ni county assembly. Akiaria gĩcigo-inĩ gĩa Tharaka Nithi, seneta wa Kitui Enoch Wambua nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kuuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkunĩrwo ritho mbara-inĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ ũkinyĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ minister wa Thothaitĩ Joe Nyaga. Wale wengine ambao wametajwa katika maneno ya ufisadi, afuatane nao, waache kazi, waende kotini. Akiarĩria ngukumia waki wa demu igĩrĩ mwena wa Elgeyo Marakwet, Wambua nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra atongoria arĩa othe makuruhanĩtio na ngukumia ĩno nĩ matigithio wĩra gũtarĩ mũthutũkanio. Na juzi tumeona EACC na DCI wametoa matokeo ya corruption katika kutengeneza dams. Naona watu wengine wanasema pesa imekuliwa, wengine wanasema haijakuliwa. I don't know. Sisi tunajaribu kusaidia watu wetu wapate maji. Watu wengine tukisaidia pesa ikikuja wanaewa kwa mfuko. Shame on you. Ningĩ nĩ orĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC gũtigĩrĩra nĩ rwatabania ũthuthuria kaunti-inĩ iria ikuruhanĩtio na ngukumio na arĩa mekũnyitĩkana maungumetie kĩgĩna kĩa mũingĩ matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Ufisadi ni ushenzi, lakini kupigana na ufisadi ni ujasiri. Mimi ni jasiri, washenzi wajitokeze. Oigĩte atongoria arĩa othe matabanagia ciĩko cia ungumania nĩ thũ cia bũrũri ũyũ na matibatie kũheo kanya ga gũtungatĩra mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Andũ nĩ gavana wenyue.